Rĩa muthia rĩrĩa wathĩte thĩinĩ wa igongona hihi na igongona rĩa ũhiki rĩa birthday ona kana rĩa mathiko waikarĩire itĩ cia mũthemba ta ũyũ no ũgeciria hihi ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja no nĩ atĩ irathondekerwo gũkũ Kenya na nĩ mwena wa Ndeiya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na ũmũthĩ nĩkuo njerete kũmenya hihi ithondekagwo atĩa hũthĩraga material ĩrĩkũ na hihi ona mũcithondeki nĩwe ũ wĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩtwa njĩtagwo Sarah Ngari. Rĩtwa rĩa kĩganda ritũ nĩ New Dawn Manufacturing Company. Twĩ gũkũ mwena wa Ndeiya. Kĩganda gĩkĩ twambĩrĩirie 2018. Right. Which twambĩrĩirie tũkĩmanufacture indo ingĩ. No rĩu kwĩ last year mwaka ũrathirire nĩ tuonire the need ya kũrehe another product ya kuongerera kĩganda nĩgetha gĩkũre. Na nĩguo twarehire macini ici ci October last year cia gũthondeka itĩ ici. Good. Rĩu rĩ ndaikia maitho nĩ ndĩrona kwĩna itĩ mĩthemba mĩingĩ mũno gũkũ. Nĩguo. Kwĩna cia ciana, kwĩna cia andũ agima, cia mĩthemba ta ĩyo. No nyende rĩu ũnjĩre mwĩna itĩ mĩthemba igana iria mũrathondeka? Nĩguo. Ha itĩ twĩna mĩthemba ĩtatũ. Hena imwe ciĩtagwo Shavari iria cihũthĩragwo maũhiki-inĩ. He iria ciĩtagwo Jade cingĩhũthĩka makanitha-inĩ, institution-inĩ. Na hena cia twana tũnini tũtũ twa kindergarten tũtũ tũraingĩra cukuru. Yes. Colors ndona kwĩna colors tofauti. Nĩguo. Nĩ inyuĩ mũchuzaga color kana hihi nĩ kũringana na taste ya client kana hathiaga atĩa? Ũrĩa twĩkĩte rĩ twĩna color ciothe as per now. Maita maingĩ client oka nĩ acagũraga color ĩrĩa we arenda which nĩ tũrahota kũmũthondekera tondũ nĩ tũrehete master badge kĩndũ gĩtagwo master badge. Material ĩkoragwo ĩ clear kana ĩ white. Client enda color ĩrĩa ekwendeire gũcagũra rĩ nĩyo tũmwĩkagĩrĩra kũringana na kĩrĩa customer arenda. Na idea ĩno Sarah nĩ kũ yakumire ya gwĩciria gũtũthondekera itĩ? Idea ĩno yokire nĩ kuona warora kũgũra indo China rĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩna raithi China no kũrehe shipping cost yayo rĩ igũrũ mũno. Ũgakora gĩtĩ kĩu kũrehe nĩ kĩrarehe thĩna mũno. Na rĩu tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrakũra rĩ ũgakora andũ aingĩ a events andũ aingĩ nĩ marabatara indo njega which iria gũtararĩ gũkũ Kenya. Idea ĩno tũkĩgĩa nayo tũrehe tũmathondekere cimakuhĩrĩrie na bado tũmahe prices iria mekũhota kũgũra. Durability hana atĩa? Gĩtĩ gĩkĩ material tũthondekete nayo rĩ ĩtagwo PC which durability yayo nĩ igũrũ mũno tondũ it's a material ĩthondeketwo na mwaki wĩ igũrũ mũno na tũgĩgĩthondeka ũguo na tũkene clients aitũ nĩ tũramahe warranty ya mwaka mũgima tondũ tũtirĩ na wasiwasi na quality ya gĩtĩ kĩu. Na mũno mũno nĩ itĩ cia events. No nyende rĩu ũndarĩrie hihi mũndũ gwake mũciĩ no abatare. Nĩ tũrageria mũno kũ minimize tondũ our main target and our main market nĩ andũ a events, andũ a institutions, andũ a macukuru, andũ kanitha-inĩ. Rĩu nĩ tũrageria mũno kũgeria gũ-focus na mwena ũrĩa gĩtegũkorwo gĩkĩhũthĩka mũno mũciĩ, gĩhũthĩke mũno makanitha-inĩ, institution-inĩ na events-inĩ. Kaingĩ nĩ nyonaga andũ aitũ mena thĩna mũno kũhĩmbĩria kĩndũ gĩthondeketwo. Ta rĩu gũkũ nĩ Ndeiya. Na andũ moĩ Ndeiya nĩ kũndũ kũmagaraga mũno. Convince mũndũ agũre kĩndũ Ndeiya, kĩndũ ona akiuma China nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũrahota atĩa kũma-convince? Nĩ mokĩte na magacera, tũtiagĩte a number of people mokĩte na makona quality itũ na magakorwo makĩrorera ũrĩa kĩrathondekwo na mageri gũ-compare na iria ciumĩte na nja rĩ hatirĩ na tofauti. Rĩu magakorwo na trust na ithuĩ. Ningĩ twĩna after service, nĩ tũramahe service njega na tũgakorwo tũgĩbuatilia kĩngiunĩka nĩ tũkũ-replace. No ona gĩtirĩ kĩrĩ kĩraunĩka arĩa othe magũrĩte. Process ya gũthondeka nĩ ya bata mũno. No nyende rĩu tũtwarithie makinya ũhoro wĩgiĩ design. Mũkoragwo hihi na designers maka-design then materials ũrĩa hathiaga nĩgetha wakorwo tũnagĩte mũico wa ũhoro. Rĩrĩa twagĩire na idea ĩno rĩ noguo tweciririe ũhoro wa design tondũ ũngĩrora twĩna itĩ nyingĩ mũno. Rĩu nĩ twa designire molds cia itĩ. Shavari twĩna mold 4 cia itĩ tofauti. Okorwo nĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩtaga Jade twĩna itĩ 3 itĩ tofauti. Koguo mold nĩcio cideterminaga mũkorwo na itĩ cigana. Okorwo nĩ ta gaka ga ciana kena mold ciacio ta 5 tondũ nĩ tũ parts mũkaunganisha. Yes.
na market nĩnjũĩ nĩ flooded mũno. Competition ihana atĩa tondũ rĩu mũra compete na cia kuma China? How is the competition? Competition is stiff, tũtingĩrega, but at least we have the quality. Rĩu wĩna kĩndũ wĩna guarantee ya quality rĩ ndũngĩmaka tondũ nĩamenya no kũingĩra market-inĩ no fit na kĩendekea andũ makĩmenya wega nĩ megũkĩenda na kĩ locally manufactured ti kĩndũ gĩkwaga. Technicality ya gũthondeka gĩtĩ gĩkĩ rĩ ndona mwĩna maengineer maingĩ mũno gũkũ, nĩgetha nyandĩkwo gũkũ ngũbatara thomere kĩ? Nĩ tũtrainaga andũ aitũ, twĩna arĩa mathomeire technician na twĩna arĩa matathomeire, no arĩa mathomeire twarĩhe macini ũguo rĩ twarĩhire mũcaina wa kũmatrain tondũ ta rĩu ũngĩrora wĩna ka computer no nginya ũcete maũndũ maigana ũna, twarĩhire technician mũcaina amathomithie. So they are empowered. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie mũno, no korwo nĩ ta market, no korwo tũkwarĩtie ũhoro wa market hau kabere, market rĩu ĩthiĩte ũhoro wĩgiĩ social media. Mwĩ kũrĩa thĩinĩ wa social media nĩ mũra interact na andũ kũmamenyithia ĩno nĩ product, gathondekwo nĩ mũndũ mũirũ, mamenyerete gũthondekwo nĩ mũthũngũ, harathiĩ atĩa hau? Social media twĩkuo, twĩ on Facebook, twĩ on Instagram, twĩ on Twitter, na twĩna nginya ambassador aitũ arĩa marageria gũtũboostĩra maũndũ mothe nĩgetha tũmenyeke narua. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie young entrepreneurs tawe arĩa mareyũkĩrĩria ta mere entrepreneurship kana biacara ĩhana atĩa, mũndũ agĩa na idea execution yayo ndakae kũgĩa na guoya, tamarĩrie harĩa. Harĩ young entrepreneurs ta niĩ ũrĩa ingĩmwĩra ũmũthĩ nĩ atĩ ndũgakue ngoro, o ũndũ wambagia handũ na a step at a day, tondũ ona ithuĩ tũtinokĩra ira twambia ũũ, nĩ tũng'ang'anĩte mũno tondũ process ya gũthiĩ kũgĩra macini China, mũke mũinstall mũrute gĩtĩ ta gĩkĩ na gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka, it's not a joke, nĩ haritũ, no kaige mbere maũndũ mothe nĩ mega. Mũndũ bata nĩ akorwo na vision na hau hangĩ hothe tũtigĩre. Thank you. Asante sana. Na mũkinyĩra hau mũkinyĩire. Asante sana. Ndũ kũrũgama hau na niĩ ndĩkie na andũ aya. Asante sana. Mũrori ngũcana wakĩona wĩra mwega ũrĩa ũrarutwo gũkũ mwena ũyũ wa Ndeia nĩ Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, wĩra mwega mũno o toguo Madam Sarah by the way atwĩra competition nĩ igũrũ mũno tondũ mũndũ no ecirie ciuma bũrũri-inĩ wa China, no nĩ atĩ irathondekerwo gũkũ Kenya na no wega wone ũguo. Rĩu ndarĩkia rĩu no ũikare haha njikare thĩ karũga na angĩkorwo mwĩna tũmaĩ mwĩna tuo mũndehere gĩkĩnyue ona niĩ ngĩigue mwago. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ngatho.